Nĩ ndeto ĩtigĩte aikari a itũra rĩrĩ rĩa Gacatha gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kĩhana kĩmako thutha wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 60 kũũmithio nĩ mwaki wa thitima arĩ wĩra-inĩ wake wa gũceha mĩtĩ. Kũringana na aikari, mũtigaire Peterson Mũriũki arĩ ngumo ya ũcehi wa mĩtĩ na nĩkĩ arahetwo wĩra wa gũceha mĩtĩ no mbere ya mũtino mũkorete. Twahũrĩra thimũ twerwo na pasi ahũra nĩ coko ya thitima akĩbaria mĩtĩ. Onjugire Kenya Power nĩ ĩbĩtirie kana mwene gũkũ kũmũba wĩra na abĩtĩtie tondũ rĩrĩa mabete information yo nĩ mekũbaria mĩtĩ. Wĩra ũyũ naũĩ tondũ area ĩno ona kaingĩ nĩ warutaga wĩra wa kũbaria mĩtĩ. Peter Gĩcerũ mararutaga wĩra hamwe na mũtigaire hĩndĩ ya mũtino ũyũ akiuga arahutanirie na waya cia thitima na iramũmithia hau ĩndĩ matirarĩ na wĩki kana ũhoti wa kũmũhonokia. Nararĩ mtaaramu wa kũbaria mĩtĩ na naretĩtwo mũgũnda-inĩ ũyũ kũbaria. Rĩu kũrĩ kĩroko nĩ mbũrĩre thimũ atĩ ndevo nĩ akua na twoka twarigwa karabaragia mĩtĩ thitima iyo nĩ ũndũ rĩu kũringana na bara kũthiaga thitima ciagĩrĩirwo nĩ kwamba kũborua mĩtĩ ĩkĩbarua kana Kenya Power moke mabarie mĩtĩ. Rĩu bamĩrĩ ya mũtigaire nĩ morĩtie ũthuthuria ũtabanio wa kũmenya nĩkĩ kĩracũngĩrĩria gĩkuũ kĩa ũmwe wao ũrĩa ningĩ ũrarĩ mũrangĩri thukuru-inĩ ũmwe mwena ũyũ. Kenya Power nĩ mokĩte magatuĩra tũbarie mĩtĩ makonekti bara kuma cukuru gũka gũkũ tondũ wa mĩtĩ ĩno raini-inĩ ya barabara rĩu magĩũka magĩtuĩra tũbarie mabaria ngĩmori kana kuona mwaki ũcio makonekti bara mekĩra transformer kana effect ingĩ affect mũndũ magĩtuĩra mũndũ atemage mũtĩ ĩrĩa ĩ raini-inĩ no ĩrĩ na thĩna mũnene rĩu gũtũkire ndeta mũndũ igoro maroka mangĩ ma waruro na garoka gũcakĩra cia token marĩtwa ma token. Rũhonge rwa ũtambia wa thitima rwa Kenya Power kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũgerera mũrũgamĩri waruo nĩwe Ruto Kipkorir nĩorĩtie mũingĩ kũgĩa na wĩmenyereri hĩndĩ ĩrĩa maraceha mĩtĩ hakuhĩ na thitima o rĩrĩ naguo mwĩrĩ wa mũtigaire ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩbugi wetereire ũthuthuria wa postmortem. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ ya Gacatha gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.